kete na kehoka nie ndari hingo agakua ni njui atumugorie muoyo na atimagirire-ini ni akarogama thitiri-ini uyu na ikonde ciakwa ciarikia kwiha na mwiri uyu wakwa wa nyama wagikorwo nduriho hindi iyo ni ngona Ngai ni kwirorera ngamwirora ari wa mwena wakwa maitho makwa nimo makamwirorera na ti mundu ungi ngoro yakwa ni irahĩahĩa kuona muthenya ucio wega uyu wake atuheire thiini wa Kristo Jesu o kiambiriria kia maundu mothe na riu aguũranĩirio na njĩra ya gũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo uria wanangĩte gĩkuũ agagĩtũrehera muoyo ona ũhoro wa kwaga kũbutha uria wa gũtũrania-rĩ nĩakahumbwo nguo icio njerũ na ndirĩ hĩndĩ ngatheria rĩtwa rĩake rĩrenge thĩinĩ ibuku rĩa muoyo na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩa we nake harĩa araika ake. Songesha huku kidogo. Pia. Mutikagege ni ũhoro ũyũ amu kwĩ hingo ĩroka rĩrĩa arĩa othe me thĩinĩ wa mbĩrĩra makaigua mũgambo wake na moime kuo arĩa mekaga wega moimĩre iriũkĩro rĩa muoyo na arĩa mekaga ũũru moimĩre iriũkĩro rĩa gũcirithio. Nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra nĩngũthiĩ kũmũthondekera handũ na ndathiĩ ndamũthondekera handũ nĩngacoka ndĩmũgĩre ndĩmũtware mũikarage o harĩa niĩ nĩguo harĩa ndĩ inyuĩ mũikarage ho. Tũtiareire kĩndũ ona kĩ gũkũ thĩ ona tũtingĩhota ona atĩa kũruta kĩndũ kuo. Nĩ Mwathani waheanire na nĩ Mwathani wacokera Liz rĩtwa rĩa Mwathani rũgũcwo. Bũrũri mwega ma na tũngĩtĩkia twawona amu Ngai nĩatũire okuo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo. Rekei tũhoe. Mwathani witũ Jesu Kristo tondũ wa wakomire mbĩrĩra-inĩ na watũmire mbĩrĩra ciothe cia arĩa magwĩtĩkĩtie ituĩke theru, rathima mbĩrĩra ĩno na ũtũme mwĩrĩ wa Liz ũhurũke haha na thayũ na atuĩke wa gũkanyitanĩra nawe ũhoro wa kũriũka kwaku na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Amen. Mundu uria uciarĩtwo nĩ mũndũ mũka aikaraga o ihinda inyinyi na nĩoirwo nĩ thĩna akũraga nake agatigwo ta ihũa ningĩ ateng'eraga tarĩ kĩruru na ndakindagĩria. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ muoyo-inĩ ona hĩndĩ o ĩyo tũrĩ o gĩkuũ-inĩ tũngĩhota gũcaria gĩteithio gitũ kũrĩ o tiga we Mwathani, we ũrakaraga nĩ ũndũ wa mehia maitũ o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Na Mwathani Ngai mũtheru mũno, nawe Mwathani wĩna hinya mũno, ningĩ we wĩ mũhonokia witũ mũtheru na wĩirwo nĩ tha, tiga gũtũneana kũrĩ maruo marĩa moru ma gĩkuũ gĩtathiraga. Mwathani, we wĩ maũndũ marĩa mahithe ma ngoro citũ, tiga gũthinga matũ maku mena tha atĩ nĩguo matikaigue kũhoya gwitũ. No Mwathani mũtheru mũno, we Ngai mwene hinya mũno, nawe mũciri wagĩrĩire na wa mĩndĩ na mĩndĩ, tũkirĩre na ndũkanetĩkĩre gũtũma atĩ tũgwe tũtigane nawe nĩ ũndũ wa maruo ma gĩkuũ ona marĩkũ.
thaa ĩrĩa matukũ maitũ magathira. Hamwe na Mwathani mĩmĩndĩ na mĩndĩ nĩngakena ndaigua nĩguo gũtariĩ rĩu ndĩgũkũ thĩ ĩno ĩna magerio no ngahurũka ndakinya igũrũ kwa Ngai moko-inĩ maku Baba ũngĩenda tũma ciĩranĩro ciaku ciono haha ũrĩ gwata guoko kwa ũrĩo ikae kũgwa rĩngĩ ũnyite ndũgame wegana nĩngahotana rwĩmbo rwa gũtoria ona kũriũka tũkainagĩra Jesũ mũtoria mũnene wata guoko kwa ũrĩo ikae kũgwa rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩhokete Jesũ Kristo na ningĩ na ũndũ wa ũtugi mũingĩ ũrĩa Ngai atũheaga ona ningĩ na ũndũ wa ũrĩa atetheririe agĩtũtua thingu nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo nĩ twaheana roho wa mwana wa ithe witũ Lizzie mũthoni wa Wanyoike moko-inĩ ma Ngai marĩa ma tene na tene nĩguo muoye atuĩke wake na ithuĩ tũcokie mwĩrĩ wake tĩĩri-inĩ, tĩĩri-inĩ ũcoke tĩĩri, tĩĩri-inĩ ũcoke mwĩrĩ, naruo rũkũngũ nĩrũcoke na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro na ma na ti itherũ atĩ arĩa othe makũũrĩtwo nĩ Mwathani nĩ makariũka magĩe na muoyo ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha aũriũke wĩna riri ta wa mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ kũrathimwo nĩ arĩa akuũ arĩa makuaga me thĩinĩ wa Mwathani kuma rĩu na thutha ũyũ nake roho ekuuga ĩĩ nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ amu ciĩko ciao nĩ irũrũmanagĩrĩra nao. Mwathani tũiguĩre tha Mwathani tũiguĩre tha tondũ mũhonokia witũ Jesũ Kristo agĩtũrutire rekei tũmĩrĩirie tuge ihoya rĩa Mwathani hamwe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we ndĩrĩkagwo gũkũ thĩ o ũrĩa wĩkagwo kũrĩ igũrũ tũhe mũthenya cia gũtigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa twĩkaga matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe we maroho ma andũ arĩa othe makuaga matihokete Mwathani matũũraga hamwe nawe ningĩ we na buthi cia arĩa metĩkĩtie rĩrĩa ciarĩkia gũtigana na mĩnoga ya mwĩrĩ imĩte gĩikaraga na gũkena na itarĩ na ũũru kũrĩ we twakũgatha na marĩ ũndũ wĩtĩkĩrĩte gũtigithũkania ndũgũ ĩno itũ Lizzie na mathĩna ma thĩ ĩno ĩna mehia no tũkwenda gũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa ũtigi waku mwega ũtaraũhingie andũ arĩa athuure nĩwe ihinda rĩtarĩ na ũtũme ũthamaki waku ũhiũhe gũũka nĩgetha ithuĩ hamwe na arĩa othe manakua mehokete na rĩĩtwa rĩaku rĩamũre tũkahingĩrio maũndũ marĩa mega twĩriragĩria na tũgakenaga mũno tũrĩ na mĩĩrĩ ĩno itũ na maroho maitũ ũndũ-inĩ waku ũtathiraga
wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai we ũiyũirwo nĩ tha ithe wa mwathani witũ Yesu Kristo, we nĩwe kũriũka na ningĩ nĩwe muoyo, ona ningĩ ũrĩa wothe ũkwĩhokete ona akua no agatũũra, na mũndũ o wothe wĩ muoyo na agakwĩhoka ndagakua mĩndĩ na mĩndĩ. Ona ningĩ we watũrutire na mũrutwo waku mũtheru wetagwo Paũlũ, atĩ tũtige kũigua ũũru nĩ ũndũ wa andũ arĩa makomete thĩinĩ waku, o ta ũrĩa andũ arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mekaga. Twagũthaitha twĩnyihĩtie ithe witũ, ũtũriũkie kũrĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mehia tũtigane namo, tũthiage na mĩthiĩre ya ũthingu, nĩgetha rĩrĩa tũgakua tũkahurũka twĩ thĩinĩ waku, o ta ũrĩa tũkwĩrĩgĩrĩra atĩ Liz nĩ ahurũka. Na twagũthaitha atĩ hĩndĩ ya kũriũka kwa andũ othe mũthenya ũrĩa wa ithirĩro, ona ithuĩ tũgakorwo tũrĩ andũ metĩkĩrĩkĩte nĩwe, na atĩ tũkaheo kĩrathimo kĩrĩa mũrũgu mwende mũno akarathima andũ nakĩo, arĩa othe makwendete na arĩa magũtungatagĩra rĩrĩa akamera, ũkani inyuĩ ciana ndathime ciawa, gwatai ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo gwata kĩambĩrĩria gĩa thĩ ĩno. Ĩtĩkĩra gũtũhe maya Mwathani twagũthaitha. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, nĩ ũndũ wa mũtũthaithanĩrĩri na mũtũkũri Yesu Kristo. Amen. Nĩ tũkwenda kwamba kũhe family opportunity tarũmĩra ciana ici cia Liz tĩri. It's just symbolic. Gatĩri kanini. Ona ngĩrũmona, oh, okay, fine. Kĩrũme na guoko. Nĩ kanini. Nĩata tũmũikie hamwe. Tũmũikie hamwe. Tũmũikie mũndũ rĩtana tũmũikie hamwe. Okay. 1, 2, 3, go. Thank you. Your spouses. Your spouses. Madam wiki hamwe. 1, 2, 3, go. The grandchildren. Kara hawe na tiri. Namunitere kana kau. Nole kika kare hetiri. Kare hetiri. Namakanyita. Namunitere tama tui. It's just symbolic. Shoka do that. 1, 2, 3, go. Nibs. Nibs. You can have sisters, my brothers, Ciake. Nibs, Emory, Lizzie, Wanyoike, preparatory. Okay, I called Nibs before you. Okay. Those who are okay. All right. Well, you are a big family. You do it you do it. Okay, go with your in times. Okay. I should have mother my kids. 1, 2, 3, go. Shoka iduga hanini. Shoka iduga hanini. You get that your mother like you now, my kid. Mshoki iduga hanini. Mshoki iduga hanini. Okay, 1, 2, 3, go. Rĩu shoka ithutha. Tũkĩgĩtũra ũguo tũgũgĩikara haha na ndĩrona hena aciari ngwenda kũhe opportunity. Okay. 1, 2, 3, go. Thank you very much. Mheshimiwa Karumo. Mheshimiwa ũcio ũngĩ. Na he mheshimiwa ũnjĩria nĩ mariganagĩra. Mheshimiwa zako yani. Okay. Mheshimiwa, you can do it together with the other Mheshimiwa. Thank you very much. Okay. Now, if we do it this way, we'll be... Oh, Mheshimiwa Zakari. Oh, sorry. Yes. Okay, thank you. If we are going to do it this way, we're going to do this until the end. Na tondũ hena wĩra ũrĩa ũgũkĩrutwo haha rĩ, Bishop ngwĩciragia twĩke a symbolic ũhoro wa mũtharaba nĩgetha twĩtĩkĩrie wĩra ũcio ũngĩ ũkĩrutwo. Rĩu koguo rĩu tĩri ũguo tũgane naguo. Thank you. Andũ arĩa aingĩ mahurũkaga wahota gũthiĩ kũndũ mbĩrĩra-inĩ ũkora hena mũtharaba.
nĩ njũragia andũ mũtharaba ũhandagwo nĩkĩ? Thirikari watũgati tondũ nĩ tũgũkwehera we nĩ ũgũtigwo haha ũrĩkie ũhanda ũguo, nĩ tondũ rĩrĩ Bwana Alan mũndũ ũcio nĩ abatithirio na kanitha-inĩ wa Anglican tugaga nĩ twĩtĩkĩra mũndũ atonya thĩinĩ wa gĩkundi kĩa rũrũ rwa Kristo na twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba tũtiuge kĩmenyithia gĩake nĩ arũrũaga na thĩ na Shetani na mehia aumĩrĩire kĩbebero-inĩ gĩake. Kĩbebero nĩ kĩĩ? Nĩtwĩrie mũtungatĩri ũcio wĩ hau kĩbebero nĩ kĩĩ? Onake ndoĩ kĩbebero nĩ bendera, nĩ ũnene. Yes, it is a standard. Yes, it is a banner. Rĩu nĩ bendera ya kuonania Lizzie nĩ eka nĩ arũa na Kenya. Koguo andũ matikahandagwo mũtharaba atĩ tondũ handũ harĩa handĩkana nĩ hahandagwo mũtharaba, nĩ bendera icio nĩ tũhandĩra mũtharaba. Rĩu nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa mwendwa witũ Lizzie abatithirio thĩinĩ waguo, nĩ twahanda mũtharaba ũyũ ũtuĩke kĩririkania kĩa ũtũũro wake wa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. We shall now have the members of parliament who have come and the members of the county assembly. Please do come so that you are able also to pay your respects. Mheshimiwa Sabina, other members of parliament, members of county assembly, please do come. Lizzie, members of parliament who are here. Okay, Joki Waburu. Thank you. The media fraternity will also give you an opportunity. I don't know whether Ken, the CEO of Media Max is around. If he's around, he can come over this side. Please do pay your respect. If we've done it, then we shall invite the immediate members of the family. Are they around? Members of the family who are here, just come. Jane, you can take over so that you will preside over the remaining part. Now, as the Lord will help us, we can do in turns so that we are able to do the best that we can.